Icera rĩa thikũ ithano rĩa President Ruto gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri arĩa anjĩrĩirie kaunti-inĩ ya Busia akĩnyitwo ũgeni nĩ atongoria kĩhĩri a gĩcigo gĩkĩ. President Ruto ũrĩa umagarĩtio nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na mbũtũ ya atongoria mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza akĩnyũrũria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga nĩ megũcokia mĩrũrũngano kũngĩkinya mĩario ya ũiguano ndĩnarehe maciaro. President akiuga mĩrũrũngano ndĩrĩ kĩhonia o gĩothe ĩngĩrehe, ĩndĩ nĩ kũimbaimbia mathĩna na hathara bũrũri-inĩ. Mimi nataka niulize nyinyi, maandamano ni ya kuharibu mali? Maandamano ni ya kuharibu biashara? Hii maandamano ikome ama isikome? Wangapi wanasema tukomeshe maandamano hii dunia? Hii maandamano hii itakoma na hawa watu nitawakalia hukumu. Mwena-inĩ wake mũnini wa president erĩte andũ a gĩtarũ gĩkĩ matigetĩkĩre kũrikio ũteti-inĩ ũtarĩ kĩharĩro wa kũgomera thirikari, mĩario ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi. Sasa Musalia Mudavadi ni prime minister, Wetangula ni speaker wa National Assembly. Hata nyinyi mfungue macho kama Musalia Mudavadi na Wetangula, hata nyinyi muangalie mbele, mujipange na kiongozi ambaye atafaulu. Mukileta fujo, who will come and invest here? That is the question. Tukienda nyumbani tujibu. President Ruto augĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya kũhũthia thogora wa mũtũrĩre na makĩria thogora wa irio, ĩndĩ kĩrĩa mũng'ethanĩro ũreka no kũhenia na kũhĩngĩca mũingĩ na njĩra ya kũmenereria tabarĩra cia thirikari. Ndio tumeteremsha ile bei ya mbolea kwa sababu tukisaidia mkulima azalishe chakula zaidi, chakula itafika hapa kwa wingi. Itũra-inĩ rĩa Port Victoria Budarangi, President arugũrĩtie tabarĩra ya mirioni 130 kĩganda-inĩ gĩa kũhehia thamaki kĩa Mulukoba kĩrĩa kĩrĩ na ũhoti wa gũkua tani 10,000 cia thamaki oro mũthenya. President oho nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kakamega mũthenya wa Kiumia akĩrĩgĩrĩrwo kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.